Gatagatĩ ka maũndũ ngũrani maria marĩrĩirio mũcemanio-inĩ ũyũ wa atumia ya gĩkundi kĩa Daughters of the Mountain, ndereti ya BBI nĩyo ĩkĩrĩirwo ũritũ ĩrĩa ĩtongoretio nĩ gavana wa kaunti ya Kirinyaga Ngabana Waigũrũ. Ngabana Waigũrũ ateteire riboti ĩno akiuga nĩ ngathĩ ya gũteithĩrĩria atumia gũkinyanĩria matanya mao ma ũtongoria wa bũrũri. Ndĩmũhoe mũrũgame na handshake na BBI hau nĩ mwetĩkĩra twĩna mũgithi na mũgithi ũyũ nĩ ũroka na nĩ ũkũrĩte na mũgithi ũyũ ũretwo kĩ BBI nĩ mũiguĩte mũgithi ũyũ na mũmenye mũgithi ũtwaragwo nĩ engine no makakorwo ĩrĩ kĩ strong. Waigũrũ oho augĩte kuongererwo kwa iturwa nene ũtongoria-inĩ wa bũrũri nĩ gũkũhe bũrũri wa mũgĩkũyũ mweke wa gũthiĩ na mbere na gũtongoria, na ũguo nĩguo tabarĩra cia ũthii wa na mbere igũthiĩ na mbere na gũkinya matũũra-inĩ. BBI wa mĩrora mongerera itĩ kũrĩa igũrũ nĩ kĩanyu kĩrongererwo nĩ ũndũ okorwo mangĩaga kuongerera mũtikona gĩtĩ na moha gĩtĩ kũrĩa igũrũ bara ici mũrana ciakĩtwo na thibitarĩ ici rĩu nĩ twamenyerire gũthiaga rami-inĩ tonaga ta twatũraga nacio mwariganĩrwo kwarĩ kahinda karĩho gũtiarĩ na bara Mount Kenya. Riboti ĩno noyo Waigũrũ augĩte ĩrateithĩrĩria kaunti nyingĩ cia gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri kuongererwo icigo cia ũmbunge na ingĩ gũtharwo mũtino-inĩ wa gũtunyũkithio icigo imwe. Okorwo gũtirĩ na BBI protected constituencies iria itarĩ na andũ aingĩ iria ingĩorĩra ciana population ĩrĩa ĩtagĩrĩire na ĩngĩrithio nĩ ABC we were at risk gũkũndia. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩratabanĩirio mwena wa Kagio kaunti ya Kirinyaga, gavana wa kaunti ya Kirinyaga Ngabana Waigũrũ nĩ amũrĩtwo ta mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩkĩ kĩa Daughters of the Mountain. Kĩrĩa gĩtũrehete gũkũ nĩ gũtĩĩa history ĩyo ya kũmenya atĩ hena angĩ me mbere itũ na kwenda mũno matũnyite guoko matũnyite mbaru tũkĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũyũ rĩ onao matũhe ũgĩ ũrĩa makoretwo accumulated thikũ icio ciothe makoretwo kuo. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gathoni Wanjihia.